Still on throwback, a lot of water has gone under the bridge. Yes. And it is always good to look back Nĩ ma. because it is interesting. Very interesting. Na mũndũ no agĩaga insight ũngĩkĩmenya kĩhumo kĩa maũndũ. You will be probably be in a better position to comprehend why and where things are going. Ona ũkahota kũ appreciate maũndũ ũrĩa makĩcenjetie na mahinda. Nĩguo. Yes. Kĩndũ gĩtagwo no ũhoro wĩgiĩ nyuthire twanaria ũhoro waguo mũno rĩ, na nginya salons and what have you rĩ. Nĩ thikũ ici nĩ ũkoraga kĩndũ gĩtagwo they are called beauty parlors. Yes. Ũgakora rĩu kĩnyũthi rĩ, ci hamwe na salon. Yes. Tũngĩthiĩ the malls, mall ndũkoraga atĩ nĩ kĩnyũthi specifically kana salon, ũkoraga ciĩ hamwe. Ũgakora there are some even ladies marenja na hau mwena ũyũ ũngĩ someone is doing her manicure, ũngĩ nĩ arekirwo kĩndũ gĩtagwo human hair, ũngĩ ũrekwo flat iron, makeup, what have you. Tondũ matene rĩ, marika marĩ ho rĩ, matiaingĩingĩrire kwenjwo kũndũ kũraramanwo. Not our fathers. No, they couldn't. No, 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 no. Oh, no, they couldn't. Atonye kũndũ andũ mararamwo. Hapana. No, no, no. No way. Atĩ mũndũ ũrekwo blow dry haha nake arenjerwo harĩa. No, no. Nĩ mũmenye wĩra ũrĩa mũkũruta. Ĩ nĩkĩ? Mũtũhuhagĩrĩria njuĩrĩ gũkũ. Tũrĩkĩenja gũkũ rĩa kaitũ mararamĩrwo. No, nowadays it's like that. You see, generation ĩyo rĩ, athuri acio rĩ, I don't know for what reason, nĩ marĩ na kabia ka macini ĩno ya blow dry. You see what? That thing used to produce some sort of smoke. Matingĩamĩwithstandire. They couldn't. And you see ona inyuthi nacio rĩ, no ciĩvũvĩte tondũ thikũ ici tũhĩĩ tũnini rĩ, it's not a wonder atĩ gũtwarwo kĩnyũthi. Actually, this new generation, new age rĩ, generation Z, yes, generation Z, and there is a new one called the alpha. Rĩu athũita aya tũrarera. Acio matiũĩ magathĩ. Ti magathĩ. Ona rũgongo. Ma, no, magathĩ. Matingĩ understand atĩ no ũnore magathĩ na cuba wa Fanta. Ũcoke ũtĩnĩke wenjwo na igathĩ. Yes. Ũigananie ũhane coffee plantations cia kũrĩa Kasarini. Matingĩ understand atĩ ithe ũyũ ũramũtwara barber shop rĩ, anatigia hanini amputetwo gũtũ. Nĩ igathĩ. Rĩhĩtĩtie raini na ũkambanwo kũrĩra warũmwo. Ciana inyuthi nĩ civũvĩte over time. Yes. Thikũ ici ũrakora nginya ũgĩthiĩ gwitũ Gĩthũngũri mburoti hau Yego kwĩna barber shop. A formidable one. Yes. Ũgĩthiĩ Karũgia there's a barber shop. Mwĩ macini kwanja ciokora ũguo rĩ. Cia kwenja. Nĩ kwarĩ na mũndũ ũrĩa watuĩkanirie werũ ũtheri ũkĩoneka gĩcagi, ũrĩa wakwe wa mbere gũthiĩ kwenjwo nĩ macini ĩyo, mũkamũria Ngai inyuĩ rĩa kĩenjwo Ngai Ngai ĩ mũtiĩtĩkagia mũndũ no enjwo that evenly. No hũrwo kati. No hũrwo kati. Raini. Makĩona mũndũ ũcio tacenjanĩrio ũthiũ. Ona nĩ makũhutagia. Yes. Metĩkia atĩ nĩ ma. Maigue nĩ ũra wĩna harata. Temini. Ngai. Hĩndĩ nyũ mwenjetwo na magathĩ nĩ hĩndĩ rĩu heathen moorland. Na estate ya kahũa mũtwe. Nĩ hĩndĩ rĩu ria rĩracokanĩrĩra rĩkabe kĩ the pharaohs. Ngai ĩ hingĩtwo wega waigua atĩa nake akarũria macini ĩrarurumia mũndũ. Ya thitima. Ndakwĩra ndĩraigua magego makĩinaina ona thaa ici Ngai ĩ. Nĩ ĩracina mũndũ nĩ thitima tũiguaga nĩ ĩcinaga. Nĩ thitima wano tũtiamĩonete rũgongo rũu thitima yo nyene. Ĩĩ. Tiga rĩu kĩndũ kĩrahũthĩra thitima. Thitima yo nyene. Thitima iria twamenyaga mũno rĩ Ĩĩ. nĩ ciho our older cousins mageretie kũruta kĩoro. Na nĩ wa catastrophic. Ya catastrophic tondũ nacio nĩ cia mutataga cikaruta gas flammable. Thoguo akamundĩria roaster kĩoro akahĩa nderu. Waigua vu. You know, they would mutate into methane. Ĩĩ. Inyuthi nĩ ciacenjirie Ĩĩ. na ikĩnyihia rwĩmbo. Ti rwĩmbo. No inyuthi cia tene rĩ Ĩĩ. nĩ ciarĩ rwĩmbo ta rwa kũgũrũka. Actually inyuthi rĩu cianjia gũtonya rĩu rũgongo rĩ. Yes. Nĩ wakora nona rĩu ibaũ icio ona cigĩtwo nja wa matuka cia kuonanĩrĩria nduka fulani. Yes. Kaingĩra ũguo. Ĩĩ. It was very common kuona kinyozi wa stima Ĩĩ, kwanza, upstairs. Kĩandĩkĩtwo na ndemwa nene mũno cia black. Ĩĩ. Kinyozi wa stima. Na hagacorwo macini ĩyo by some drunk artist. So the best artists were drunkards. Ĩĩ. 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 Ĩ arĩa macora wona hau Kariano Arts. Ziki Arts. Ziki. Kinyozi wa Stima. Na ndwabataraga kwetha kinyũthi ũcio tondũ rwĩmbo tu. Nĩ ũkũmenya kĩu nĩ kĩnyũthi. Waigua Raki Dumbe. Inyũthi icio nĩ ciohagwo rwĩmbo. Rwĩmbo na rũgekĩrwo nginya ga Sky Plus-inĩ. Ũngĩgiria kĩnyũthi ũkore kĩna chart ya hair style cia gũcorwo. Inyũthi ici iracuragio mbica mĩtwe 50. Yes. O mũtwe wenjetwo tofauti tofauti. Na kĩnyũthi ũcio rĩ, Ĩĩ. akũria ũrenda kwenjwo atĩa? Ũkanina ndagĩka ithano ũkĩrora mbica icio. Nĩ amenya ĩyo nĩ PR, gũtirĩ style ĩngĩingĩra mũtwe ũcio waku ũhana nyũngũ. Onake we mwene rĩ, nĩoĩ heo atangĩenja. Nĩ etĩkĩraga for PR purposes. Ũgathiĩ hau ũkarora he mũini wetagwo rĩrĩ Ĩĩ. Craig David. Yes. Ĩĩ. Oinĩte, I'm walking away from the troubles in my life. I'm walking away. Ũkarora ũkauga ũyũ nĩ ekĩrwo musician. Ĩĩ. Ũkauga, baby face Craig David. Ĩĩ. Ũyũ. Ũyũ. Yes. Angorora ũguo rĩ. Mũtwe waku wanagwa kuma mũbera igũrũ wĩna thũng'wa. Akamenya style ũyũ no anga mũtwe wambire ũhĩtũkĩrwo nĩ ngirenda. Na rora. Acoka akarora kwanyu rĩ, Ĩĩ. mũhĩrĩga wanyu rĩ, Ehe. nĩ mwarathimirwo na kĩndũ gĩtagwo visongo. Mũrĩ agucũku. No arenda box ĩyo ya Craig David. Ĩĩ. Yes. No na kicogo ũhana punju ĩrĩa yathiaga na CID hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Kana thithi wa kwanyu rĩ. Ĩĩ. Wana mbathi iria ciĩtagwo maningo. Na hĩndĩ ĩyo he, I want this one. Nataka he. Na utoe hivyo si utatoa? Hiyo ni kazi tunafanyaga. Ũkombwo rĩthũ. Kombwo rĩthũ. Wenjwo wagũthwo spirit rĩ. Ĩĩ. Hakiri cia riboots ona ndũngĩmenya ndũnenjwo ũguo nĩ kũgũrũkĩrwo. Waigua ruo nginya magego. Ũgacoka ũkahũrwo rĩu some sorcery. Ĩĩ. Ũkahũrwo na gĩcuthĩ. Wagũthwo na gĩcuthĩ rĩu hau nĩho watukanagĩrwo. Ũmũthĩ ũngĩgũtha mũndũ na gĩcithĩ kĩu. Nĩ mũkũreha tawa. Wewe ni nini wewe? Uko wa simu? Rĩu nĩ gĩa gũcamũra nginya maitho. Akũringa kwanja akũringa maitho deliberately ũtukanĩrwo na akũringa o ĩmwe akuonagia gĩcicio o rĩmwe nĩgetha ũtuka view yaku ĩkorwo ĩ compromise. Na akohora rĩthũ. Aguohora rĩthũ ũkamba gũthiĩ bara kuoya bearing. Ndũĩ nyũthi icio ciahingũragwo ta nduka ĩna mũrango ndirica ta ya nduka yakomagio hau thĩ pa. Rĩu gĩtĩ gĩa kwenja na gĩakorwo gĩkĩ Kĩmwe. Rĩu wĩikarĩte hau we nĩwe display.